Ũndũ ũrĩa ũthimagĩra andũ ikeno rĩrĩa maranyua njohi nĩ kũririkana atĩ njĩra-inĩ ya kũinũka mahota gũtũngana na abithaa a NTSA mathimwo kana nĩ arĩu. Aingĩ mekoraga mwena mũru wa watho rĩrĩa mathimwo mĩhũmũ na kuoneka nĩ makĩrĩtie gĩkĩro kĩa njohi ĩrĩa manyuĩte na magathiĩ na mbere gũtwarithia ngari. Macini ĩno yanatũma aingĩ mateme ihenya makĩmĩũrĩra, angĩ nao makarũga nyambo cia borithi magĩĩthema gũtwarwo thero, ngari ciao kũhingĩrwo ona kana hihi gũtwarwo igoti-inĩ. Kũrũmĩrĩra cira ũrĩa watwarĩtwo igoti-inĩ mwaka wa 2014 wa kũregana na ũhũthĩri wa macini ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Alcoblow, igoti nĩ rĩtuire atĩ macini ĩyo ĩtige kũhũthĩrwo kũmenya kana arĩa maratwarithia ngari nĩ arĩu. Na o rĩrĩ endi a mũcuba magũkũngũyagĩra itua rĩu, rũhonge rwa NTSA rwamaririkania atĩ gũtwarithia ngari mũndũ arĩ mũrĩu nĩ mũgarũ na watho, makĩongerera atĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia kũrora kana ndereba nĩ mũrĩu. Ũrĩu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire hanene harĩ mĩtino na ikuũ barabara-inĩ, kũrĩa NTSA ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrũa na ũndũ ũyũ na njĩra ciothe, ikinya rĩrĩa maugĩte nĩ rĩrehete thĩ mũigana wa mĩtino na ikuũ barabara-inĩ. Andũ 466 nĩo makuĩte barabara-inĩ mĩeri-inĩ ĩrĩ ya mbere ya mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka ũcio ũngĩ kũrĩ andũ 553 makuire ihinda-inĩ o ta rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.